Kuria waki wa barabara ya kilomita 84 kuma Keno kaunti-ini ya Murang'a ituikanirie kaunti ya Kirinyaga nginya Marua kaunti-ini ya Nyeri urikite ni gicunjĩ gĩa ũthaka ũrĩa thengi ya kũgucĩrĩria maitho na ngoro cia arĩa mamĩhũthagĩra na njĩra nene ihũthĩtie mĩhang'o ya ũkui na kũnyihia ihinda rĩa thabarĩ. Tondũ nĩ tũramenya by the time barabara ĩno yarĩkia gũthira nĩ ithuĩ gũtũrehera biacara tatũrĩ ahũria biacara a Sagana. Wa mbere nĩ kũvingũra mawĩra andũ aya twaraga barabara gũkũ ja makwa kwendia ite mawĩra nĩ makwagĩra. Haya watarogo nĩ tourism andũ arĩa mariuma Nairobi mathiĩte ya Nyeri mariũkaga wega nĩ ndagĩka 2 kuma Nairobi kũthiĩ ya Nyeri. Mũbango wa kĩambĩrĩria wa barabara ĩno yambĩrĩrie gwakwo mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2020 na tũgĩkinyĩria mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas ya mwaka wa 2021 ĩkorwo ĩrĩkĩte tondũ yarĩ yakwo na mĩeri 12. Mĩaka 3 thutha ũcio Akenya marakũngũĩra Christmas ya gatatũ kĩĩranĩro gĩa barabara ĩrĩa yananagio tarĩ ingĩrĩro rĩa bũrũri wa Mũgĩkũyũ ĩtarĩkĩte. Waki wa barabara ĩno wahũranĩtio na matĩna merĩ, itĩna rĩa mbere arĩ rĩa kilomita 48 kuma Keno nginya Sagana. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ikereka rĩrĩ rĩa barabara nĩ kĩrĩku na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kũhaka rangi wa gwathĩrĩria ahũthĩri. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kilomita 36 nĩ kuma Sagana nginya Marua na haha nĩho waki ũgũmĩirwo nĩ ithingithia iria ciarutia ndũgamano cia marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa yegwatĩirwo kwararamia barabara ciratĩmĩra gũcerithĩrio kwa marĩhi nĩ thirikari na bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika iria cirũgamĩrĩire mũbango ũyũ. Marĩa megũka kwambĩrĩria wĩra wao mathiĩ maromanĩrĩirie mategũtigithanĩria nĩgethi akorwo tũkũgĩa na thĩna kwa ihinda inini tũmenyere tũcoke tũgain kĩrĩa tũkũgain. Kambuni ya China ya Jiangxi Transport Engineering Group ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya ikereka rĩa kerĩ mweri mũhĩtũku nĩ yarũgamirie mĩhang'o yayo nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 900 ũndũ ũrĩa watũmaga ĩremwo kũrĩha aruti a wĩra kũgũra indo cia bata iria cibatarĩkanaga waki-inĩ ũyũ na mbeca cia kũgũra maguta ma maragita, marori na ngari cia gũkinyanĩria waki ũyũ. No na kũrĩ ũguo thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ wagi wa mbeca nĩguo ũragucia na thutha waki ũyũ ona gũtuĩka nĩ ĩreribariba kuona kĩgĩna gĩa kũhanyũkia tabarĩra ĩno. Kwa mũhiano harĩ ciringi birioni 2.5 cia kũrĩha ene mĩgũnda thirikari ĩgathĩkĩte ciringi birioni 1.5 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. No atongoria amwe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo makiuga atĩ mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ cihũndũrĩtwo kũndũ kũngĩ na nĩkĩo barabara ta ĩno ĩtarĩkĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩteanĩirie rĩciria rĩrĩ. Zote pesa imekwama na zote pesa zimechukuliwa zipelekwa region nyingine. Kwa hivyo hiyo ni project moja ambayo ingetusaidia sana kwa kufanya mambo ya biashara katika eneo la kati ya Kenya. Kuna project za maji, kuna ile ilikuwa huku Gatundu, kuna project ya kutoka Ndakaini, hizo kuna Ruiru 2, zote saa hizi ukienda supplementary budget imetoa pesa na muangalie muone imepelekwa maeneo mengine. Sasa tunauliza tuko Kenya hii ama sisi tumetengwa tukiwa kina nani? Mambo hiyo ya miradi kukwama hapa Mount Kenya na kufanyika kwingine inaweza kuwa na ukweli wake, na ndio tumesema sisi kama viongozi ni lazima sasa tutakuwa macho kuona ya kwamba ile inafaa kufanywa na serikali ambao sisi tulitoa kwa nguvu zaidi kuliko hata sehemu zingine, kweli hayo yamefikia watu wetu. We are going to complete all the roads that have been committed. I know questions have been asked about Mau Mau roads. All names, whatever kind of name, there is no county that except Lamu. There is no other county across the country that does not have a road that is pending. And all those pending roads, we are going to make sure that they are completed. But how are we going to do that? How are we going to do that? Timeline. First, well, we could have completed them in 2 or 3 years, but it is resources the problem. Aikari a matũra mamwe marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie maraikara na wagagu wa gũkua gwa taũni iria marũgamĩtie na thigino ciao. Nĩtũremetwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ ũrĩa ĩrakwo ĩtirarĩkia. Ũhoro wa ngari kũrũgama gũtirĩ na parking njega
ngari kwina mitaro itemetwo guku ngari biashara icire imwe no yungi itiraruteka wira ni undu gutire na ma entrance cia kuingirira. Kandarathi-inĩ ya waki wa barabara ĩno kwarĩ gwakwo thibitarĩ mwena wa Sagana, ciĩruru 29 cia atwarithia a nduthi, thoko 5 cia kĩrĩu na barabara 24 cia kumĩrĩria mũndũ taũni-inĩ ici nĩguo citigakue kana andũ maritũhĩrio mĩinũkĩre yao. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ gũtirĩ wĩra wa mũthemba ũyũ ũkinyanĩirio, noguo aikari arĩa maroiga atĩ barabara ĩno yaya kũmaninĩra kĩhumo kĩao kĩa ũmatho yaikara ũrĩa ĩtariĩ mena kĩrĩro kĩna kĩhoto. Ndaraca cia kũringa barabara-inĩ ĩno iria kandarathi ĩno yaugĩte no nginya ciakwo, onacio citirĩ cirambĩkĩrwo mũthingi tiga ya Kenol na ya Makutano iria cihana ta ciatiganĩirio gatagatĩ. Mbere onakorwo barabara nĩ irakũra, no twende bara ikure na nginya taũni ikure, ona ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ tũkure. Tũtikwenda barabara ĩno ĩtuĩke no ngari ĩrĩhĩtũkaga na ithuĩ tũkorwo no thĩna twĩ naguo thĩinĩ wa taũni ĩno. Tuonete taũni nyingĩ barabara igĩrĩ igĩakwo, rĩmwe barabara nĩ yakagwo taũni ĩmwe ya mwena ũmwe ĩgathira ĩgatigwo taũni ya mwena ũyũ ũngĩ. Mũndũ wakorwo nĩ marigũ akuĩte na nenda kana he mũrigo kwenda kũgera mwena ũrĩa rĩ, no athire kilomita makĩria 4 aikũrũke kũrĩa Kĩrĩnyaga nigetha ingire service line hota kũrehe mũrigo mwena ũrĩkũ, mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ kũmaanisha atĩa ngari ĩrenda kũhĩtũka ĩra kũnja maguta nginya mwena ũyũ itigotwo kũnja maguta mwena ũyũ ithiĩ ihĩtũkĩte. Koguo nĩ tũrona barabara ona ciathiĩ ũguo kĩthingoti twĩna danger ya taũni mwena ũmwe gũthira. Barabara ĩno nĩ mũtaratara-inĩ mwariĩ wa waki wa The Great North Road ĩrĩa ĩbangĩirwo kũnyitithania mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika kuma Cairo Misiri nginya Cape Town Afrika ya mũhuro na gũkũ Kenya yagĩrĩire kuma Namanga nginya Moyale. Munini wa president nĩ erĩga kuga atĩ kwarĩ na wĩiguithanio wa gũkinyia barabara ĩno taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ĩcoke ĩrore kabirũ-inĩ yumĩrĩte Chaka nĩguo ĩnyitane na ya gũthiĩ na Nyukie nginya Isiolo taũni. Most of our contractors are from the China as a country, and we wanted to have a honest conversation with them, and eventually when the president came to have a meeting with President Xi Jinping, and I was present in that meeting, President Xi Jinping agreed to the request of our president to have a conversation on how we can get financial support to complete this road. So we are hoping that in 2 or 3 months we should be able to get that support that will progress most of our projects, the 4,000 kilometers of pending roads across the country. Inorithi kuma barabara-inĩ ya Kenol gũthiĩ Marua taũni-inĩ ya Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.